nengai aciari ari moro hamwe na arutwo a thukuru wa mbere Bright Future gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere magĩkenera ũhotani wa amu ao arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE. Na hĩndĩ ya gũkũngũĩra ũhotani mũciari wa mũirĩtu mwena ũrĩa ũratongoretie orĩte ministry ya gĩthomo gũthingata arutwo arĩa maheo maike mathukuru-inĩ ma secondary kũringana na marks ya mũrutwo aranyitĩte na ũhoti wa kuona kĩmenyano. Na no mbũrie thirikari na mbari yo ingi agwaca ciana ikithie secondary schools matigacagũre cukuru cia thirikari matiga ino cia private marorie ciana cionthi na megananie ciana kũringana na wĩra ũrĩa mwana arutĩte tondu wa mwana nĩ mũrutu wĩra pake mũciari akĩruta na arimũ makĩruta koguo thirikari ĩgĩoca ciana secondary schools ndigacagũre ma public na ma private. Oho mũciari ũnetete na mbere na kuga atĩ matũraga ciana mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe nĩ gũkorwo marĩ na mbeca na ũndũ ũrĩa nĩ gũkorwo ũgĩtũmĩrwo nĩguo kũnyĩrĩria ciana iria cirathomagĩra mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe harĩ ũgani wa kĩrathi gĩa form 1. Mũnini wake mwena wa thukuru nĩ oigĩte atĩ ciana ciothe iria ciarĩ thukuru na koguo harĩ ũgani wa mathukuru ma secondary ciana ciothe nĩ ciganaine. Gũtirĩ mwana private kana wa mwene, ciana ciothe nĩ cia thirikari. Koguo wa mwana nĩ ocwe cukuru ĩrĩa athurĩte akorwo aumĩte private kana aumĩte public nĩguo ciana igakompiti igĩtethanagia na kuma cukuru na thirikari nĩ ũndũ rũrũ nĩruo rũcio rwetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.